That's it. Amen. Ndienda kuoya makiria ma ndagĩka 10 tondu nĩ tũrathiĩ wa kũrĩa kwa Apostle Wainaina kũrĩa wa Ngigĩ nĩgetha tũkamũnyitĩrĩre nake. Ndienda kwaria na ndĩmũcokerie ngatho wana JCM, asanteni sana. Thank you so much. Rugamai nĩgetha Daudi one nĩ mũkire. Wana JCM wasimame nĩgetha Daudi ndenda wĩhũgũre wone ũrĩa wendetwo, okorwo ũreciragia ndwendetwo, nataka uone unapendwa. Jipigieni makofi mnapoketi. Thank you for always practicing what we preach. In our church we preach compassion and love. Thank you so much. Nĩndĩraigua ndĩkĩte mũno rĩrĩa ndĩrona mũgĩka ũrĩa mugaga na ngaigua ngenete. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria achieving my dreams through hard work. Amen. Achieving my dreams through hard work. Daudi tũtirĩ haha tũgũ support ũcoke ũtũringe itherũ. Twĩ haha tũgũ support nĩgetha ũkũre. Because in this world things are changing very quickly. Korwo nĩ ũĩ tene nĩ tũrategemeaga wĩini mũno, tondũ no umagaraga na CD 20 na ũgaciendia ũkona 2000 hau hau. Gwĩciria ũngĩona mũini wĩ gũkũ na ndakoragwo na ma CD mũciĩ, niĩ gwakwa nĩ ndĩ copy anga 800 iria ndatigĩtie hĩndĩ ya launching yakwa wa Ngũnjiri, cikoragwo kũu. Na ndekĩrĩte nyingĩ tondũ ndoĩ nĩ ngũnina CD icio Sami. Ũmũthĩ ũyũ ona tũraina tondũ tũrĩ ahe kĩheo, nĩ twendete kũgoca mwathani na at least ka YouTube gekuo. Thaa ici ũngĩona mũini akuĩte CD, mũndũ ũcio arĩ thĩna-inĩ mũnene mũno, tondũ rĩu thaa ici CD wĩra wayo nĩ mawekĩra nĩ kwĩrorera, rĩu no ĩkĩrirwo riko ĩrorerwo ĩkĩhĩa, tondũ ndĩrĩ wĩra. Na mũini o wothe ũterutĩte kaũndũ kangĩ gakĩrĩte wĩini no nginya arĩgũmĩrwo nĩ thĩna. Mũndũ woĩ wĩini nĩguo A to Z. Twaragie ima, acheni tusemezane ukweli. Ũmũthĩ Bishop Harrison anjĩra ngwendete nĩ kwaria ma na ũthiĩ na mbere na kwaria ma. Amen. Na ngenia mũno anjĩra ona niĩ ngiuma kanitha nĩ njũthagĩrĩria nĩkĩ ũkuaga. Ũreciria kĩu nĩ gĩtĩo kĩhana atĩa? Anjĩra ũmeraga ma. Na ithuĩ twahunjĩrio ma ũmũthĩ, ona tũkwaragia ũhoro ũcio na ndũgũ twauga mũthuri ũcio nĩ atwarĩria ciugo nditũ. Na niĩ nyendaga kwaria ma, ũmene kana ũnyende. Na ũtangĩciria ũndũ ũngĩ, thaa ici wĩini ndũrĩ mbia ũrĩa wahanaga. Thaa ici kanitha handũ ha gwĩtwo ũke wĩine ũrĩhwo, mahũraga nyĩmbo ciaku DJ ũkarũgarũgwo. Thaa ici ndĩronire mũndũ akĩendia nyĩmbo ciakwa twĩ mathiko-inĩ, ndaina rwĩmbo rwakwa akĩriganĩrwo. Ngĩthiĩ kũingĩra ngari akĩnjĩra nĩ ũkũgũra icio cia mũthee Kĩengei. Ndehũgũra ona nĩ niĩ athire ta ndege. Tondũ ũmũthĩ ũyũ mũndũ ekĩra ka mix YouTube ka nyĩmbo ciaku ekũigua nginya Naikuru ndaragũbatara. We have to come out of our comfort zones as musicians. Thaa ici gwĩtwo mũini it is not enough. Daudi thaa ici ndigwĩciria he rwĩmbo rwaku. Ndigwĩciria he rwĩmbo rwaku Daudi rũngĩkũhe 100,000 thaa ici. Rwĩmbo rũngĩkũhe 100,000 no mũndũ akwendire akũhe auge nĩ akenagio nĩ rwĩmbo rũna akũhe mbeca icio. Na ũma nĩ atĩrĩrĩ, Tene wa OTC no akwire. Tene mundu ni gwake ugathi ukarugama Simba Center. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra ũma ndĩna mĩaka 6 itarĩ ndaranga Simba Center. 6 years itarĩ ndaranga Simba. Tondũ na ndiũĩ kana thaa ici nĩ existaga. Rĩrĩa ndagereire hau nĩ ndatire rĩu kwanjire kwendio marendio na mawaya. Tene mũndũ nĩ athiaga tu gũtinda Simba mũgunyi na nĩ ũkũinũka na mbia. Tondũ nginya nĩ weragwo nĩ mũndũ hena andũ mena tũrwĩmbo twaku ndemangĩra maratathi. Iratathi ũrarutithia na ciringi 10 ũkaigua warĩendia ciringi 20 no getio maratathi ta 2000 no na hau no wona mbeca. Rĩu ũmũthĩ ona gũtirĩ mũndũ ona ndiũĩ mũndũ angĩgũkorwo ũkĩ design poster, I mean cover ya CD rĩ, niĩ ndiũĩ angĩciria atĩa. Ndikana tũraiguithania because time passes on very quickly. Na to aini ndĩrarĩria, I am speaking to everybody. Kaũndũ karĩa wĩkaga kahe backup, kanengererie backup, nĩ kũracenjia mũno. Niĩ ndĩrakwĩra ciugo ici, he mheshimiwa na arĩ sawa arahoire ciringi 500. Na mheshimiwa ndiahotaga kũmũ access, no aranjĩrire ndigũkwenda gũkũhenia my brother Pastor Ben, manjikĩria 100 maya gwakwa gũtikararĩrwo. Everything needs a backup, and especially when we are speaking about breadwinning. Tondũ thaa ici wokĩra na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũreciria nĩ gũgũkorwo na thĩna. Sami ũkĩendia ngari wĩciragie ngari ĩngĩ ya kũgũrwo gwaku kũngĩrĩo kĩ. Wĩciragie mũtũrĩre, na nĩkĩo reke ndĩmwĩre, nĩkĩo andũ macokaga gĩcagi ti kwenda, nĩ gũkĩra ũgakora ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũroĩ tiga o ũguo. Niĩ nĩ njonokaga wa kĩmotho, ndikwenda gũkũhenia. Hĩndĩ ĩrĩa mamwĩ mathiko-inĩ na rĩngĩ nĩwe MC kana nĩwe pastor ũrathikana, ũkona mũini akũheherera matũ-inĩ, he karwĩmbo nyine kamwe nyumĩre harĩa nja nyendie tũburaci. Na ũndũ ũcio it is happening. Kana ũkona mũndũ ena CD nginya thaa ici CD ũkarigwo nginya DVD, ona we mwenyewe nĩ ũrĩ home theater nĩ wĩrĩga kũharũkia CD hau, na nĩ ũrĩ home theater na nĩ ĩrĩ hau, ona ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga no ũhingũre hau karũrĩmĩ kayo kaume kamũkĩre CD gacoke. Because time is running, things are changing. Na nĩ wega tu mũthikĩrĩrie o ũndũ tu mũnini, njarie na kaũgĩ gakwa kanini, o kanini tu. Nĩ andũ maugaga Kĩengei nĩ comedian, ona ndahana mũhunjia. Mũndũ ũrauma thutha nĩ andũ 5,000 nĩ mũkĩgu. Mũndũ ũhunjagĩria andũ 20,000 nĩ mũkĩgui. Ithe hatirĩ ũndũ ameraga. Things are changing very fast. Ũrĩa ũratiga ũmũthĩ kũhana tiguo ũrakora kũhana rũciũ. Ta wĩyũrie ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũrĩa wĩkaga rĩ, will it be outdated soon? Ta thaa ici ta njĩra mũndũ wathomeire gũthondeka mĩgithi ĩrĩa ya tene, na mũgithi ũrĩa wĩkuo wĩna nginya computer. Ta njĩra mũndũ wathomeire secretarial no athomete na typewriter. No, you know maũndũ mamwe tũtiĩciragia. Ta njĩra mũndũ, mũndũ wathondeka thaa cia rũthingo. Rekei ndĩmwĩre, nginya bundi wa iratũ gwĩ kũndũ areherera mũthako. Tondũ thikũ ici andũ kĩratũ gĩathira mũndũ aratinda agĩtuma aragũra kĩngĩ tondũ nĩ ciagĩire raithi. Indo cirathiĩ, maũndũ marathiĩ macenjetie mũgunyi. We have to think beyond our view. Andũ nĩ mekwendwo mahingũre maitho mangĩ mathiathiĩte na hau mbere. Na Daudi wina munyaka uyu tukiinuka gwakwa ndahunjirie uhoro wa neema ibebe watu, kwa sababu neema ikikubeba ma ona korwo wendagia bebe stage, neema igukuite utongagira hau, neema igukuite gutiri undu waku utangikinyanira. Daudi akinjanira acenjia mwiciririe, akinjira riu ni ingika atia. Ngimwira Daudi wi guthuka nduri undu utangika. Ngimwira ni umuthi uyu kungiuma Nairobi nyona ni kuoma biu, ndingicoka gicagi tondu ingĩendia matumbĩ kuo. Ngira Daudi mundurume ana thina hatiri undu atangika. Daudi akinjira akinjũria ati ingĩendia ngũkũ cia thubu iyo. Ngĩka mathabu ndarora Daudi ngiuga atĩrĩrĩ, wa kabari wa kaba ũrĩa wendagia ngũkũ harĩa backyard rĩ, na mundu ucio gutiri handu atoi he nguku. Na nguku na tubreza. Ngika mathabu ngiona Daudi ndangitoria. Okay, let me tell you the truth. Ceraga na murata ungikwira ma. You better hurt your friend with the truth than comforting them with a lie. Na guku ni ni njũĩ ona andũ aingĩ mũikarĩte metha-inĩ, mũrata ũcio mũikaranĩtie aingĩ nĩ arĩa makũhenagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aingĩ nĩ arĩa makũhenagia. Na nĩkĩo niĩ itendetwo to njĩraga mũndũ ma. Ĩra mũrata ma na ndagaconoka. Rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Jonathan arorire ũrĩa maũndũ maikaire, erire Daudi, niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra ma, niĩ ndĩ mwana wa Saũlũ no ndigatuĩka mũthamaki, no we nĩ ũgatuĩka. Akĩmwĩra rĩrĩa ũgatuĩka ndũkanariganĩrwo nĩ nyũmba yakwa. Ndamũhenirie, amwĩrire ma, tondũ Daudi nĩ acokire agĩtuĩka mũthamaki. Ngĩra Daudi tondũ twĩ cimba nĩ ngũĩ rĩ, nĩ gũtuma watumaga rĩ, na rĩu nguo nĩ icokete na nĩ iretĩkĩrĩka nginya cia, in fact thaa ici gũtirĩ mũndũ ũragĩra thuti nduka-inĩ. People are going for designers. Ndũgecirie atĩ ĩno nĩ ya nduka ĩno tinda una takĩ ciaku. Ĩno nĩ mũtumia wĩikarĩte thĩ agatuma ĩno, ngamũhe design agatuma, tondũ ũmenye thaa ici andũ marakenio nĩ ũndũ ũrĩa marenda ti ũrĩa ũroka. Atumia aingĩ ndĩrona gũkũ, aingĩ gũkũ niĩ ndiũĩ nũ wĩrĩga nduka gũcurũria nguo, tondũ thaa ici ũrathiĩ kũgũra nguo ũkamĩona na kila mũndũ. Rĩu mũndũ aracomoka na kĩdesign gĩake akauga ndumĩra atĩa, kamũira makobetie nĩ ũhũrĩte nao mĩeri ĩrĩ kana tiguo. Ngĩra Daudi kota ngĩciria ũhoro wa nguo iria watumaga, tondũ wa mbere twerwo haha wega nĩ watwĩra nĩ Mwangi wa A+. Ndũrĩ hĩndĩ tiga na itirana, ndũrĩ hĩndĩ ũgacemania na mũndũ wĩ nũi tiga na itirana, nginya mũgũrũki ũrĩa ũrogotaga maratathi nĩ ekĩraga nguo. Na itirana rĩ ciake nĩ arĩ nĩ kũiga igĩte thĩ ambe arĩkie wĩ. Ngĩra Daudi, go back to what you knew. Coka ũndũ-inĩ ũrĩa ũĩ, ũndũ ũrĩa mũndũ oĩ nĩ aũtuĩkanagia na ihenya. Ngĩmwĩra coka kũu nguo-inĩ rĩ, coka thondekaga cycle gaku ka andũ ta magana maya, andũ ũramenya atĩ o after 2 weeks mũndũ ũcio nĩ arĩgwĩtagia gakuo. Ndũkahũta na ndũkararĩra, tondũ kwanja ndamũragia atĩrĩ, Daudi we nĩguo weine na andũ aingĩ rĩ, gũtirĩ mathiko ũtathiaga, gũtirĩ ũhiki ũtathiaga, gũtirĩ kanitha ũtetagwo, na atĩ nĩ ũraga mbeca. How? Ngeragia kũria atĩa ũyaine na andũ? Andũ acio mũceraga nao rĩ, githĩ matiĩkĩraga nguo? Ũngĩanjia Daudi gũtuma ũcokerere nguo ici thaka ũtumaga na wone arata aku 10 matirakũgũrĩra nguo icio, ti arata ũrarĩ nao, nĩ andũ aingĩ ũroĩ. Ona inyuĩ mwĩ gũkũ angĩkorwo nĩ ũrĩaga thĩna na wĩna arata maihũire thimũ-inĩ ũguo, we ti arata ũrĩ, nĩ andũ aingĩ ũĩ. Futa hizo namba. Ithe rĩu ndirĩ JCM, rĩu nĩ hĩndĩ ingĩkwĩra arata akwa nĩa. This is the right time ingĩkwĩra the reason ndauma Naikuru ndoka na ndera ndũng'ũ, tuma na ndũng'ũ ndamwĩra tũhiũhe biũ, nĩ tondũ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie JCM Daudi ndarĩ okĩrĩria gĩtĩ kũu. Onokorwo ndarahe kĩndũ rĩ, presence yake rĩ nĩ enough kũnjĩra I am supporting you. Sometimes arata meciragia no nginya marehe kĩndũ harĩ ũrata wanyu. Sometimes ogũkorwo ho makũmĩrĩrie, you will make it, you can go somewhere, go on, we are behind you. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ ta kũrora na thutha ũguo ũkona andũ, tondũ amwe aitũ ti mbia tũbataraga, nĩ support. Mbia nĩ igũka, wendaga warora thutha ũkona andũ ũkamenya haya mũtirĩ mwathiĩ handũ mũgacogotha andũ, na we ũgũtigĩte mwĩna arata ũgacogotha na ũrũme tondũ nĩ ũĩ thutha mũrĩ kĩ. Agacoka makona mũndũ macogotha rĩ mũtingĩhũra makora, we nawe wĩ harĩa mbere nĩkĩ tondũ ũgwĩka atĩa nini, mũndũ ũcio akanjia gũka kũrora thutha he mũndũ ũgathondekwo. Are we together? Ndĩraria ciugo icio nĩkĩ? Tondũ ona andũ amwe aitũ arĩa maremereirwo nĩ mũtũrĩre na magacoka gĩcagi nĩ marĩ arata matigĩte gũkũ, na hĩndĩ ĩrĩa marĩ sawa arata acio mamoyaga ũũ, hail the king, hail the king, hail the queen. Reke ũcemwo nĩ gathĩna. Na niĩ, if there is a person who knows how to keep friendship, nĩ Pastor Ben. Niĩ ũngĩona ndakũrucu wĩ mũrata wakwa, ũmenye nĩ wanjĩka ũru mũno, tondũ wa mbere niĩ ndirakaraga. Niĩ waciria atĩ nĩ ũkangora ndĩ mũrakaru, tini. Wa kerĩ niĩ ndirĩ tempers, ndirĩ. Rĩngĩ no one nyandĩkĩte social media wĩcirie ma ũyũ arakarĩte. Wow, ũngĩkona ngĩkũrucu wĩ mũrata wakwa atĩ ũigue Ben maticerana ng'ania rĩu, nĩ harĩ ũndũ mũnene mũno ũthiĩte na mbere. Na niĩ nginya my wilderness friend tũtũire nake. Niĩ mũrata wakwa wa werũ-inĩ etagwo Papasi, na twaumire nake gĩcagi. Niĩ ndirĩ nda lose mũrata wakwa ona ũmwe. Ona ingĩnyita mũndũ thondeke ta Kajimu na Ndegenya na arĩa angĩ, matieheraga cycle-inĩ yakwa, because I am a wise person. Na ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Tondũ korwo he kũndũ kũihũire mũrĩano nĩ wĩinini ũyũ mũrĩ. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũtanoka tu gũkũ, ti tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ nĩ igongona rĩa Daudi. Korwo nĩ kuma ũndũ ũngĩ nĩ angĩũkire. Na ndamũthaitha, ceraga na mũrata ũngĩtwarithia ngari ũke akuone wondi, handũ ha mũrata ũngĩũka kũrĩra mathiko-inĩ ona niĩ mũrarĩ ndũgũ. Kaba tu mũrata waku agoka wondi akaga gũka mocarĩ. Twambĩrĩria JCM rĩ, handũ hanyuagwo cai. O haha wĩini ũyũ tũrĩ, makiuga kanitha kau ga Kĩengei ona gatingĩthiũrũrũkia mĩeri ĩrĩ. Kũu ndĩraigua atĩ nĩ anene ma chairman, nene ũyũ ndiũĩ ameneirwo kĩ, atĩ na Botop nĩo ma secretary kũu, na Hira Mwanga nĩo kĩ. Let me tell atĩ Karo Mwaũra nĩwe treasurer. Ngĩmenya ũndũ ũmwe, reke ngwĩre, andũ acio mamenagwo rĩ, acio nĩo mangĩtũria JCM, tondũ nĩo metĩkĩtie ũrata witũ nao, na nĩo moĩ what Pastor Ben is capable of doing. Na reke ndĩmwĩre, ndũkanahenio nĩ mũndũ mũgunyi, ona kanitha-inĩ, ona kũ, ona ũteti-inĩ, aya marĩ ũteti-inĩ. Keep your close friends near you. Mundu kuwi ndangikuria kunini. Bwana asifiwe sana. Ona kuria ndangikuria akunine. Nĩ tũraiguithania. Ndĩrenda kwaria sense onokorwo ndikũhunjia ĩtũtonye ithuĩ tũgĩire na mweke wa gũka igongona rĩa Daudi. No ũkorwo nĩ Ngai ũrahagĩrĩria semina through Daudi no mũtiramenyaga. Ndamũthaitha. Na tondũ kanitha gwitũ twaragia ũhoro wa gũcomora mũndũ ũrĩa ũngĩ irima, ndĩramenyire ũndũ ũmwe. Ũngĩnyitĩrĩra mũthĩni ũmwe oimĩre rĩ, nĩ gĩtango kĩmwe gĩa kweherera. Nona kĩrĩa gĩgũtangaga, akorwo gĩgũtangaga nĩ thĩna rĩ, gĩteithie kĩehere. Mũthamaki erire andũ acio atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ andindĩrĩire mũno, thiĩi mũmũteithie ndakanacoke gũka haha rĩngĩ. Rĩrĩa wateithia mũrata ũmwe waku ena thĩna aumĩre irima, nĩ gĩtango kĩmwe gĩa kweherera. Na handũ ha kũũrĩra arata, wona arata ũkahũra werũ, handũ ha kuona arata ũkora, mateithie. Ndikana mũranyita. Handũ ha kũũrĩra mũrata Maathai-rĩ, teithia mũrata, tiga kũũrĩra mũrata, help them. Tondũ wokĩria mũrata-rĩ, nĩ thĩna ũmwe weka atĩa? Kende mũcokie thutha hanini. Hĩndĩ ya COVID-19 rĩ, Botop ũyũ mũrona haha Sami, Botop angiaga hĩndĩ ĩyo rĩ, thikĩrĩria, hĩndĩ ĩyo rĩ, Botop athiaga kanitha mweri ũmwe gũ stream live arĩhagwo 5,000 mweri mũgima. Na hĩndĩ ĩyo Botop ndarĩ wĩra ũngĩ, arakuo laptop yake na kamera. Na niĩ ndakorirwo ndamũrwo kũrĩa IPCA. Niĩ rĩ ndathiaga live na thimũ, mũndũ akanyita thimũ atĩa? Botop akĩnjĩra tondũ live yaku nĩ andũ nĩ maramĩboro mũno, njĩtĩkĩria tu njũke ngwĩkĩre professional live streaming ĩno. Reke ndĩmwĩre, in this world everybody is important. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa bata. Nĩwe ũmenaga andũ tu nĩ tondũ nĩ ũrenda kũmamena. Akĩnjĩra reke njũke ngwĩkĩre ĩmwe njega, na nĩ burĩ Pastor Ben gwĩkĩra burĩ tuone response yayo. Botop agĩũka Gatũndũ, ngĩmũgũrĩra bundles. Nyamũ reke ngwĩre ĩkĩdesignwo, warora thimũ yakwa yahanaga TV. Na niĩ rĩu ngĩmenya ũmũthĩ nĩguo rĩu ngũtamũra. For the first time ndĩ Gatũndũ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo live yakwa yakinyirie 1500. Andũ marĩ America rĩ, makĩrana he mũhunjia Kenya wa Indi ũratũhoera mũno, arauga andũ arĩa mathire mabũrũri ma nanja matikanakuĩre na kũu. Mũndũ ũcio niĩ nĩ ndĩraigua agĩtũhoera wega, tũmũbũrũi. Mabũrũ kĩndũ ta wiki igĩrĩ rĩ, erĩ makĩnjetha, makĩnjĩra pastor, tũrenda gũkũgũrĩra kamera nĩgetha, naigua hĩndĩ ĩyo tũrahũthĩra Botop, tũrenda gũkũgũrĩra kamera nĩgetha rĩrĩ ũndũ ũcio ũreka rĩ, tuonage nginya andũ handũ ha kamera ĩtinde ĩkũrorete rĩ, na mwatua kũgarũra andũ mũragarũra ũũ rĩ, mũcenjanagie mbica. Hĩndĩ ĩyo Botop rĩ, ena nginya tũrasta, na ndamũigaga haha bypass, haha bypass. Botop twathiĩ service ya mbere, ĩyo ya mbere, ĩyo ĩkũnjĩrĩte nĩ burĩ rĩ, ũrĩa wakenirie ngoro yakwa rĩ, ndamũheire 5,000. Akĩrire bara ũyũ, akĩrire bara mwanake hĩndĩ ĩyo wa mũhĩnja wakwa rĩ, na ka laptop gake rĩ, ngĩona ona ndiamũririe Botop thikũ ici wĩikaraga kũ. Nĩguo ona ndiamũririe hĩndĩ ĩyo Botop wĩikaraga kũ. But now today I thank God that man ũrĩa werutĩire kũrũgama nani ona itarĩ hinya ona itarĩ ũhoti ona twĩ kanitha ũtarĩ ũtahanaga wega ona hĩndĩ tũtiawakĩte wega. Rĩu mũndũ ũcio, mũndũ ũyũ rĩ, atwarithagia ngari yake, aikaraga maica make mega, ndathĩnĩkaga tondũ nĩkĩ ndioreire mũrata wakwa, niĩ nĩ mũrata ndacomorire irima. Are we together? Niĩ nĩ mũrata ndacomorire. Ndege ũyũ muonaga rĩ, ndege nyokaga gwakwa nginya mũciĩ na matangari. Mũthenya ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ona ndatũraga ũũ ngĩrwo comedy ndĩrĩ matangari-inĩ ĩ harĩ niĩ. Noguo nĩguo ndarutire matangari ngĩiga kĩ, ngĩmwĩra rĩu onawe rutaga ũgethamba, tondũ athiaga ũguo nginya matatũ-inĩ. Na ngamũria atĩrĩrĩ, akanjĩra aca ndaruta nĩ ngũrĩhio matatũ. Na hĩndĩ ĩyo no igua gaikaraga kũna haha Juja. Ndege-inĩ tũgĩthiĩ Mombatha, ndege nyeri kũmũtwara na ndege rĩa mbere ũguo arĩ namo. Na ndetĩkagia tondũ ndege yombũka harĩa ndege ĩkinyaga ĩgaikũrũka hanini yoe level, ndege nyaugire mbu. Na agĩta nyina. Agĩcoka akĩra mũndũ, ndiũĩ kana onaga inegene tarĩ rĩo rĩkũgũithia ndege. Rĩu amwĩra ndũkire, kira, kira, kira. That young man. Sunday ĩrĩa ĩngĩ ndĩramũrathimire ngari yake ya kaigana. Tũrarĩ kwao kũhingũra nyũmba ya mamu wao, nyũmba yake. Ndege nya ndiamũrĩire, nĩ irima ndamũcomorire. Tiga kũragĩra arata aku, tondũ arata arĩa twĩ nao no makũgũrĩre njohi ya ngiri 50, no ndangĩkwĩrĩra connection. Karwĩgĩ wĩtheme arata acio, no akũgũrĩre njohi ya mbeca iria ciothe ũrenda, no ndangĩkwĩra kũrĩa we ũngĩthiĩ kwĩyethera mbeca wĩgũragĩre, nĩgetha wa mbere ũmũtuĩkĩre ngombo. Thikũ ici arata matirenda arata, marenda ngombo, nĩgetha hwainĩ gwakinya kwagĩa heho agagũtũma igoti. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ wĩhake ngĩti-inĩ, atĩ ũgĩthambia ngari ti kũhingũre, ũrũgamĩte ũguo metereire, wetereire kũhingũke ũguthũkĩre tũcabi ũmũkue, nĩgetha hwainĩ agũikie maigana. Athiaga gũtiga ngari-inĩ agatonya obici fulani, akahũra deal, akauma, mũkainũka. Nawe ndangĩkwĩra atĩrĩrĩ, haha ndetio mũthanga rori 10, we ũgũita cigana? Are we together? Ndangĩkwĩra. Na nĩkĩo niĩ ũmũthĩ nyendete Sabina Wanjiru wa Chege ta kĩ ta nyama, na nĩ njaragia mũno ndeto ciake, tondũ mũtumia ũcio atũkuaga na haha thutha twĩ athia na X-ray hĩndĩ ĩyo twĩna ngoni wa thũita ũyũ wonaga twaikaraga na hau thutha, ateikũrũkia icicio ũguo ũkona tarĩ tũchiwawa. Nĩ ũrona andũ makuaga tũkui twa manyoya. No mũtumia ũcio ona agĩtũkua na hau thutha, athiaga agĩtũ position, atigire atũ position, ikara haha, ikara haha. Niĩ nĩ ndathiĩ siasa-inĩ, no ũndũ ũrĩa njũĩ ndamũtiga moko-inĩ mega momemerekia. Agĩtiga arabatara o ũcio, tiga kũmũrĩra. Mũrĩhĩre ũcio ũmwe, arakĩrĩ o ũmwe kagwĩtia nyũmba. Ithe ndakwĩra nĩ mweri ũmwe. Mweri ũcio ũngĩ wĩna thikũ 30. Ũĩ atĩa, ũĩ ekuonera atĩa gatagatĩ-inĩ? Ũĩ ekuonera atĩa gatagatĩ-inĩ? Ũĩ atĩa kana nĩ mwĩthaga arĩa matongaga na ũtukũ? Praise the name of Jesus. Time defines people. Time defines. Time defines people. Bwana asifiwe sana. Umuthi, umuthi twĩ kũu Naikuru rĩ, thire handũ ndera andũ atĩrĩrĩ, ndinetĩkia. Niĩ ndirĩ niĩ ndirĩ ndetererwo. Niĩ maica-inĩ makwa, niĩ ndirĩ ndetererwo atĩ he mũndũ important ũroka. Ũmũthĩ parking ya ngari itũ yuma reserved na hakaigwo andũ arĩa mekũnjoya hau. Ndĩrenda muone atĩrĩrĩ, rekei ndĩmwĩre, sometimes your goodness will pay off. Mũthenya ũmwe wega wa mũndũ mwega ndũkorĩra thĩ. Tũgĩpaki ũguo, ndũng'ũ agĩpaki ngari ũguo tondũ nĩwe ũgũtwarithagia, nĩ kuma ihenya ngĩkinya thĩ ũguo. Woi, nginya nĩwona we mwenyewe ũgaconoka nĩ ũrĩa kũrekwo, tondũ ndũrĩ wekwo ũguo na ndũreretwo ũguo atĩ gwetererwo. Nginya kanitha-inĩ nĩ ndegaga, no rĩu haha rĩ nĩ protocol. Ngĩkinya kuoywo very fast. Nderwo we, we ndũraingĩra. We mũraingĩrania na Bishop, Archbishop Harrison. Rĩu nĩ gũthiĩ kwanjia kũgeithia andũ, kũgeithia andũ. Archbishop we harĩa kũgeithia andũ. Kana kainama atä iho wake. Ngai ndĩmwĩre, wacheni kucheza na neema. Neema iko na inafanya kazi. Ukuĩrwo tũindo, gatĩ, mbere ka. Warora thutha waku wona nĩ ameho rĩ, ũgaconoka, ũkaigua ta ũngĩũkĩra, ũcoke thutha. Let me tell you, humility, being humble will never reduce you. It will never reduce your grace. Kwĩnyihia rĩ, gũtigakũnyihĩria grace yaku. Na githĩ Karangu ndekuĩte Bishop Jane anjĩte, ndamwĩra ca, niĩ nĩ niĩ ngwĩta bishop, tondũ ma niĩ ndĩ reverend, she is a bishop in the hierarchy of priesthood, e igũrũ rĩakwa. Ũndũ ũcio nĩ wandiga ndĩ mwana wa nathari. Ũndũ ũcio nĩ wandiga ndĩ mwana wa Sunday school. Ona he kĩndũ kĩa ndatunywo, ona he ũndũ ndekwo. Being humble will never reduce your grace. Ndarora thutha harĩa tũgũikarĩte, niĩ ndorire thutha ndona nĩa me thutha rĩ, niĩ ndaconoka. Ngũigua gũkĩra njoe ũmwe ũcio wĩ thutha oke mbere, niĩ njikare thutha, tondũ ngũiguaga my position ti hau. Sometimes mwethaga Ngai maũndũ-inĩ marĩa atarĩ. No gũkorwo we ũretha Ngai na gũkũ nehithĩte kindness-inĩ. Ngai arenda ũtuge mũndũ tu nake oke. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga niĩ ndiĩhingaga. Niĩ ndĩaga ngathiĩ mbere yake ndĩ mũhũnu. Ndigwĩciria Ngai no age kũnjigua tondũ ndĩ mũhũnu. Niĩ na rĩrĩa ndatua kwĩhinga ti gũtuĩrwo nduagĩrwo mahinda makwa, nĩ niĩ njugaga rĩu nĩ ngwĩhinga. No ti kuga atĩ ũtinde ũkĩmenereria tondũ ndirehinga na we nĩ ũrehinga. Ngai ũcio ũhete irio nowe wanyonirie kũhoya. Na agĩcoka o mahoya-inĩ marĩa anyonirie agĩkĩra mĩgate kũu. Ĩtiwe wanyonirie kũhoya, nĩwe waugire njugage mũgate wakwa woneke wa o mũthenya. Augire atĩrĩ, no tũheage irio citũ cia kĩ? Ti tũrĩe, ti tũrĩe tũnini cia gũtũigana. Ũguo nĩ ũrĩa ũhũna ikũigane. Ndirikana mũranyita. Mwene mahoya nĩwe wekire irio kũu mahoya-inĩ. Acoke rĩu ndĩhingĩte rĩ, ta ngĩrĩhingĩte njuge ihoya rĩa mwathani rĩ, ngwete irio citũ cia gũtũigana rĩ, nĩ ngumia mĩago kana ndikumia? Are we together? Tondũ niĩ he ũndũ ũmwe njokete kũmenya, nĩ tũretha Ngai maũndũ-inĩ marĩa atarĩ. Na rĩngĩ Ngai ehithĩte mũgũrũki-inĩ ũcio ũhĩtũkaga hau mũrango-inĩ wanyu. No gũkorwo Ngai ehithĩte mũtumia-inĩ ũcio wa ndigwa ũkoragwo ũriganĩtie na inyuĩ hau. No gũkorwo Ngai witũ arehithĩte thĩna-inĩ wa Daudi. Tondũ ma nĩ kaba kwaria ma, Daudi nĩ arathĩnĩkĩte na nĩ ararĩ thĩ. Na nĩkĩo njugaga na nĩkĩo njugaga arũme tigai gũkiraga na thĩna. Daudi arabataragwo kwaria rĩu ndaihũria horu. Ithe horu ti njihũru, tondũ arabataragwo gwĩka atĩa? O kwaria. Thaa ici mbeca iria ndaigua ikĩheanwo haha ndagĩte ngora 10. Sister ya ndũra atangĩkũgũtha rĩ, atangĩgũtwara handũ ũkũringwo. Why? Thaa ici wĩ in a position ona arĩa agũtũma mĩbuto ĩna ũrĩa ndĩraigua andũ magĩkũnyitĩrĩra haha. Why? You spoke out. Nĩkĩo ũrona andũ makĩgũthwo nĩ depression, ti kwenda, nĩ gũkira. Ũgakira na thĩna waku, ithuĩ tuonage ũrĩa sawa. No na gũkũ thĩinĩ, you are walking dead. Na gũkũ thĩinĩ nĩ wekire atĩa? Niĩ tondũ ndikindagĩria thĩna-inĩ wakwa na mũnyiti, niĩ ndikindagĩria thĩna-inĩ wakwa. Niĩ thĩna wa ngiĩra haha, njũkaga haha kũgũcũthĩrĩria ũrangia atĩa. Tondũ kĩrĩa kĩũragaga andũ nĩ gũthĩnĩrio nĩ thĩna hau, ũcoke wĩikare hau thĩna ũragũthĩnĩria. Andũ nĩ mekwendwo magĩe roho wa gũkinyaga manene manene. Nyambu ũrĩa rĩ, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, Nyambu ĩ, ũgũtinda ũkĩbicana na andũ Facebook atĩ tondũ nĩ magwĩta Madam Professor. Ngĩra Nyambu kuma ũmũthĩ wĩĩtage madam. Ithuĩ tio makũhe position. Anjia kwĩĩta madam. Na ngĩmwĩra rĩu professor ũcio kuma Sunday oyaga microphone harĩa nja ũgathi live channel-inĩ ya JCM ũkanyita andũ ũgeni. Wĩ madam professor. Tondũ tũrambĩrĩrie TV ya JCM ndamwĩrire rĩu ũgũmemerekia wĩ madam professor. Arĩa makũigĩrĩire thĩna waku rĩ rĩu marĩkwĩroragĩra ũkĩĩta rĩtwa rĩrĩa makũhe. Ta rĩu niĩ he ndahetwo karĩtwa manjĩtaga atĩ Kagua Kanairo etagwo kĩ? He rĩa Kanairo rĩrokire juzi ĩtiguo rĩu rĩa Kanairo rĩ ndarĩoire kĩanjia kwĩta atĩa o Kanairo akĩrĩguo ithe ndirĩ wakuo. Sometimes don't dwell on your problems. Rĩmwe thiaga mbere ũkarora thutha thĩna ũcio ũrakũgia atĩa, tondũ andũ arĩa makũgucagia gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgucia ũgwe e mwena wa na igũrũ. Gũtigũagwo na igũrũ, kũgũagwo na thĩ. Nake mũndũ ũrakũgucia rĩ ndangĩkũgucia e na igũrũ, akũgucagia e thĩ. So karo gũcokanĩria na andũ Facebook ũracokanĩria na mũndũ wĩ thĩ gũgũkĩra. No anyita no anyita gũtirĩ mũndũ ũkũgucagia e na igũrũ, akũgucagia e na thĩ. Sometimes nĩwe ũmie magũrũ maku ndũgetĩkĩre gũkinya thĩ ĩyo mũndũ ũcio arĩ, tondũ andũ aingĩ mendaga mũtũranie mũgianagĩra level-inĩ ĩmwe. You have to get to another level. Wehere level ya andũ aya mũgianagĩra nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu niĩ ũmũthĩ Facebook yakwa niĩ ndipostaga ũndũ ũngĩ, postaga mahunjio na maũndũ makĩ ma kanitha. Rĩu ũrĩa wanenda kũngucia na maũndũ mangĩ rĩ, rĩu nĩwe ũkũgiginyana oke level yakwa, niĩ ndingĩcoka level yake. Na ngĩnjikia kiugo rĩu ona ti niĩ ngũrũa wana JCM mamwetereire atĩa? You see, tondũ rĩrĩa ũgathiĩ level ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ ũgatiga level-inĩ ĩyo ũrarĩ na magatigwo me thigari ciaku, tondũ nĩ wathiĩ ngathĩ ĩngĩ na ũraumire ngathĩ ĩyo matĩĩte, nawe waumayo arĩa watiga hau magũtĩĩte mamenyerere. Are we together? Daudi ndarokĩrwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, arokĩrwo tondũ nĩ amenyagĩrĩra ũrata. Tondũ Daudi nĩ mũrata wa biũ. Ũyũ Daudi no mũkore athiĩte magongona matatũ, Monday, Tuesday, Wednesday, mabuatanĩte ũrĩa mahana, na ndathuraga nũ kwarathiĩ na no arĩina. Wanyita ndathuraga. Ta rĩu tũrathire nake Elbagon kwa bishop ũranjĩtĩte kũhunjia thikũ igĩrĩ, Daudi araina harĩa igũrũ na gũtirĩ kĩndũ aheirwo ona 10 nĩ bishop ũcio. No niĩ twaikara nake thikũ cigana? Igĩrĩ. Daudi anjĩrire niĩ ndũrandiga tũthiĩ nawe na no ngũina ona korwo ndirĩ budget-inĩ ya mũthuri ũrĩkũ. Tũgĩcoka ngĩconoka ona niĩ kuoya kĩrĩa bishop rĩ angĩaheire, ona niĩ ngĩconoka tondũ ndonaga atĩrĩrĩ kĩrĩa ngũheo rĩ nokĩo Daudi arorete kĩ. Rĩu ndĩrenda onake one twainũka ũguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndendaga atĩrĩrĩ onake Daudi one ndainũka atĩa. Ngĩra bishop ũcio bahaca ĩrĩa yuma yakwa rĩ mĩhe Miriam wa mũthũngũ. Mĩhe Miriam niĩ ngĩeherera mũthako ũrĩkũ twĩ bara ndaroraga Daudi njetereire anjĩtie, njetereire anjĩtie kĩndũ. Ndendaga kũmũbundithia kĩ? Humility. Tondũ kũrĩ andũ amwe you have to take them through a lesson na ciĩko nĩgetha manyite nĩ kĩ. Ũroiga no twakinya mũciĩ tondũ no watwarithagia ngari apakire akĩnjĩra nĩ kũinũka arenda gwĩka atĩa ngĩmwĩra ndwĩtie kaumba gwĩkũrĩhĩra ngĩmũgũtha ngiri icio nĩauma nacio Auma wĩra. Niĩ mwenyewe ndaneo Ithano nĩ wĩra. Ũguo ona nĩwe wĩ mbere tondũ niĩ nginya nĩ ndĩhĩte ngari maguta. Amen. Ti yakwa ona thaa ici ĩno ĩtarakĩaria Paulo ti yakwa njokeria yakwa. Ũndunye maiki ya wakĩrumba 200,000 ũne ahunja. Are we together? Ndendaga gũbundithia Daudi kĩndũ gĩtagwo humility. Atĩ niĩ nĩ twathiĩ nĩ ndekĩra ngari maguta nĩ twahunjia twaikara kũu thikũ igĩrĩ no niĩ ndinainũka na kĩndũ ũguo nawe no wĩinũke ũtarĩ na nĩweka atĩa nĩ watungata. Praise the name of Jesus. In this life, take everything a lesson. Ũndũ wothe ũrona thĩinĩ wa thĩ woe ũrĩ lesson. Take everything as a lesson. Ona ũmũthĩ ũndũ ũyũ wahanĩkĩra Daudi, take it as a lesson. Tiga kũreka maũndũ mothe mathiĩ ũguo. Take them as a lesson. Archbishop Harrison akĩrĩkia kũhunjia atwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanetĩkĩre gũkĩga wĩ kũrĩa ũngĩthomera. Na nĩ mwaiguire ndaugĩra JCM, niĩ thikũ ici ngũcoka gũthiĩra andũ arĩa manjũkagĩra. Tondũ niĩ ndigwĩtĩkĩra gwĩka atĩa? Kũhũthĩka na gũkĩga. Tondũ andũ amwe Daudi anarũgama nao rĩ, matirĩ gũkũ. Na anerutanĩria. Are we together? Reke ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ. Reke ndĩkie na kuga ciugo ici. Amen. Ndĩkie na kuga ciugo ici. Amen. In the book of Proverbs 14, ndiratarĩria mũtikakĩboekei. Nĩ ndĩramenya nĩ mũraigua mũikarĩte mũno na harĩ amwe anyu matareka ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka. Na ndikwenda gũkĩmũiga. Thimo 14 mũhari wa 23 na ndĩro ici ndĩrenda ikinyĩre Daudi. Na inyuĩ mũraria mũkire nĩgetha mũigue ũũgĩ. Maandĩko maugaga kira nĩgetha wĩigue ũũgĩ. Na ciugo ici irauga atĩrĩrĩ, kũruta wĩra na kĩo rĩ kwĩ umithio, ĩndĩ kanua monjore gatirĩ umithio. Praise the name of Jesus. Haha tũraria ũhoro wa Daudi kũruta wĩra. Daudi kũruta wĩra na kĩo rĩ nĩ kũrĩ umithio. Andũ arĩa othe wonaga mena ga success story ũngĩthikĩrĩria background yao nĩ hard work. Na nĩkĩo ndĩ mũtungatĩri, andũ aya na nĩ mahothaga, ndiroraga mũhothi wao igũrũ. Niĩ nĩ ndutaga wĩra, njũkagĩra thaa 9 ngathiĩ wĩra Kameme, ngaumĩra 4 ngoka JCM, ngatinda kũu kwĩna mĩako kana maũndũ marĩa mangĩ mothe, ngainũka. Saturday na Sunday kana mũno Saturday na weekday tũgathiĩ na andũ aya akwa, tũkoha waya, speaker ikarũgama, nga MC na ndingĩtiga, ngarĩhwo. Ngauma haha Daudi ngathiĩ nginya Nyandarũa, na we nĩ ũkĩte, ngarĩma waru, ngarĩma mboga, ngakama iria rĩakwa. Nĩkĩ? Kũruta wĩra na kĩo rĩ nĩ kũrĩ umithio. No kanua monjore rĩ kerwo kĩ? Gatirĩ umithio. Ũrerwo atĩa nĩ maandĩko? Dip your hands at work. Na nĩkĩo ũronire andũ arĩa mathikĩrĩirie mĩario mĩtheri cia kahora matinona Ngai nĩ gũkua marakuire. Na acio ndũkanameterere matu-inĩ, acio nĩ kwĩyũraga mareyũragire. Tondũ mathikĩrĩirie mĩario ĩtarĩ na kĩo thĩinĩ wayo. Thĩinĩ wa thĩ ndũkanerwo nĩ mũndũ ũndũ ũngĩ ũrehaga ũtonga tiga kũruta wĩra. Ndukanahenio nĩ mũndũ. Haya haya atĩ ũka tũhoe wiki igĩrĩ wĩhingĩte ũgĩcoka ũreciria atĩ ũgakora ũrĩrĩ waku warĩtwo mbia. God is not a magician. Na nĩwe wathondekire wĩra. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ. Akiuga atĩrĩrĩ na akĩra Adamu, ndakũiga gũkũ thĩ ũmĩrĩmage. No mĩtorie. Gũtirĩ kĩndũ ũkagĩa Daudi motekũruta wĩra. Na mũndũ kĩgũta no agakĩara, nĩguo maandĩko maugaga. Mũndũ kĩgũta no agakĩara. Don't be spiritual dwarfs. Don't be spiritual fools. Nake ndĩmwĩre gũtirĩ shortcut ya ũndũ ũngĩ ya kũgĩa mbeca. Rĩu njĩra ũmũthĩ mũndũ atinda akĩhoya ũmũthĩ atĩ ndegũthiĩ wĩra arenda gwĩtĩkia Ngai na kũhoya. Atinda akĩ, Father Lord, bless me financially, change my financial status, Father. Rũciũ nĩ athiĩ arore account yake ĩna mbia cigana. There is no any other way to make rich other than hard work. Daudi ndũkahenio nĩ mũndũ. Hiũria cerehani na nĩ ũkuona mbia. Endia nguo na nĩ ũkuona mbia. Hard work pays. Njigua andũ mũkĩheana story ciene atĩ Magunas rĩ ambirie na gakioski. No we rĩ, you want to start big, no no waragia ũhoro wa mũndũ wambirie na gakioski. Tiga gũkenagio nĩ results, kenagio nĩ process. Ĩĩ niĩ ndĩrona Pastor Ben rĩu ena gĩkanitha kĩnene, ena gĩkari kĩnene. Ngai o niĩ rĩ ndĩrerire Ndũng'ũ twĩ Naikuru atĩ taũni ĩrĩa ndakuire boda boda cia mũithikiri nĩyo ndĩratuĩkania ndĩ mũndũ mũhe gĩtĩo. Tiga gũkenio nĩ success results ĩno, kenio nĩ process yakwa. Ndaumire boda boda ngenja gũthaka tũkomedy tũkomedy tũgĩtũma njoyo gwa Kameme, na gwa Kameme ndiathire atĩ ndaingĩra ũguo ngĩtahĩrio mbia na ikonia harĩ o kawĩra kahũthĩkĩte. Ngiuma hau ngenja kũgũra tũkari ngacenjia gaka gakari gakwa ka mbere karĩ ga KAE arĩa maririkanaga kira karũkĩte mũrango wa mwena wakwa ngĩinũka. Rĩu andũ othe marona maranyona ndĩ nja nginya ũrĩa ndĩrekĩra ngia na ũrĩa ndĩrakinya maguta na ũrĩa ndĩrarekia tondũ karĩ kam na ndakinya gwitũ mũciĩ mami akĩnegenia. Mami akĩnjũria Ben, ũngĩũka na matatũ ithe ndũgũkinya, ũgũka na ngari ciene ũringithie rĩ, rĩu ũcio nĩ cira ũngĩ tweka atĩa? Hau haitũ nĩ harĩ na igwa na hau thutha ngĩthiĩ ho ngĩrĩra mũno, yani ngiuga nginya mami ũrĩa ũnjiarĩte ndĩtĩkĩtie atĩ no ngũre ngari na ndakagũrĩte wa ngiri 70. Ũrendia ngiri 70 wa kwendia CD nĩ mbia cigana icio? Na ni Ngai akĩhe hinya. Ndaikaraga 44 hĩndĩ ĩyo harĩa thibitarĩ-inĩ ya Mũgo Irimũ nĩho ndaikaraga. Ngĩtura gakari karĩa ngĩgekĩra rwĩmbo na gaskirini haha mbere gakari, na niĩ ngĩona mũndũ ngĩmwenderia ngiri 150. Ngiuma hau, reke ndĩmũhe karũgano itiwe ithe ndiamwĩra wega tondũ na mauma haha ithe tondũ mũgũthiaga. Ngiuma hau ngĩgũra ga Subaru. Ndambire kũgũra ka SF ga KAJ. Gakari kau design ĩrĩa kombĩtwo rĩ ona gatiarĩ na gĩcicio gĩa thutha. Arĩa makoĩ ndatinĩtie he gĩ plastic kĩrĩa gĩ clear gĩgekĩrwo na silicone arabu ngekĩra tint nako ngĩgatura ngĩkendia, anga ndakendirie ngiri I think kau ndanaire mũndũ ngĩongerera mbeca akĩnega. Arĩa aingĩ mamenyire anyu mamenyire na gacubaru ka blue. Thank you, very important. Gathũkaga geciria tondũ ngaru yaikaraga hau kanopĩ rĩ gatũraga hau tondũ ũrĩa wagaturaga rĩ akoragwo hau kanopĩ. Makanika wako Ũngĩkona wĩ ndũgũ na makanika nĩ ũrĩ gakari gakũrũ. Rĩu nginya makanika wakwa nĩ amenye na nĩ anjũragia nĩ wakinya. Ngama ndĩ mũciĩ, ah nĩ sawa, nĩ hega, nĩ hega. Ngiuma hau Ngai akĩndeithia ngĩendia gakari kau wega. Ndakendirie Narok, ngĩkenderia mũtangathi Mũmathai. Ndakendia rĩ, ngĩoya ngiri iria 400 ndendia. Ngĩthiĩ auto moto auto show ĩno ĩno ĩkoragwo ĩriganĩtie na kanitha wa Wawerũ harĩa ĩ hau. Ngĩthiĩ ngĩmera ndĩna ngiri 400 na nĩ ndĩrenda kwanja. Rĩu ndonire ISIS KBU njerũ, ndamĩrora ma ndĩna mana ĩrauma 1.4 na pake papasi kunichocha atiriri ino twarũkĩte na ũgĩcagi ũreciria wĩtũgo koragwo na mũrata ũragwĩkĩra kĩ moral. Na andũ acio makĩndeithia makĩnjĩra rĩu rĩ, ngiri 400 tũtigĩkũne ngari njerũ, no no tũgũ connect na manager akuongerere mbeca ithuĩ atũrĩhe, we ũtigwo ũrĩhaga be ma. Nĩguo andũ acio mandeithirie. Manager ũcio agĩũka, ngĩthiĩ ga process ka rũni karĩa nĩ mũrĩa mũndũ athiaga ũkarĩha 30%, bengi ĩkĩndehera 70%. Rĩu ndarĩhaga ngiri 25 o mweri. Gakari kau rĩ, ndiendaga kuga nĩ kwa wega kana nĩ kwa ũru rĩ, ndiathire nako mũno. Ĩĩ nyumĩte keca kwa Walter kũrĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndikĩna ngari njerũ na ndĩna karwĩmbo kerũ kararĩa nĩkũ itegũthi ndathiaga nginya nĩko gwĩ keca ngetwara gwĩtũma kurĩte. Royce Kimu akĩhũrĩra thimũ akĩnjũri, hĩndĩ ĩyo nĩ thamĩte ngoka haha Membley, akĩnjũri Pastor Ben, akĩnjĩra Ben, hĩndĩ ĩyo nĩ kĩĩ Ngai wĩkũ? Ngĩmwĩra ndĩna gũkũ, nĩ hĩndĩ nyumĩte. Akĩnjĩra teng'era tondũ mũgeci ekĩra accident haku gate-inĩ. Rĩu niĩ ndateng'eraga gũka gũ save mũgeci na niĩ ndiakinyire. Ndĩ harĩa Four Ways Junction, ndaraca iguru, na nĩ mwĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gwakagwo rĩu gwabangĩtwo maturamu marĩa mabangagwo. Mercedes yũkĩte kuma mwena wa Windsor ĩmũrĩkĩte full light. Niĩ rĩu na nĩ thigari, niĩ he kũndũ nguona gwa kũrĩa tondũ ndiĩ gwa kũrĩa ndaraca kũrĩa thĩ. Ndakinyire mburĩki, ngĩnyita kĩbara, ngĩmeterera na niĩ handũ handekie kĩbara nĩkĩo ndaunĩkire moko tondũ niĩ ndanyitire kĩbara atĩa nyamũ nĩ yakwa ndirarekia nyamũ nĩ yakwa, nyamũ nĩ yakwa ndirarekia. Ngari ĩyo yanyambũrire nginyĩte mburĩki tondũ twagũthanire rĩu head on wega harĩ horu nĩ hakuire andũ erĩ. Niĩ ndeiguaga mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 7 ndahingũri maitho ũguo rĩ, tondũ nĩ aumire maya bag mothe na kĩ, ndahingũri maitho ũguo rĩ, niĩ ndonire papasi andorete ũũ. Thank you very much. Tondũ papasi etĩkĩtie ndĩ mũkuũ. Rĩu ngĩrora papa ngĩrigwo atĩrĩ, papasi gwakwa bedroom rĩ, ai ndarora ngĩona gwakwa rĩ, bedroom yakwa ti ya kũhingũrwo tũnyamũ tũrĩa twa office yu. Ai ai ndathikĩrĩria ndĩraigua guoko, ai kũrora ngĩona plaster njohirwo nginya ũtukũ na waya ciaumĩire gũkũ ndwara-inĩ. Ngĩũria babasi karĩ kĩ, kĩnjĩra ndũkire ndũkire. Rĩu nake rĩ, gwarĩ kĩmũnyaka o ũguo Aga Khan mekĩrĩte, Aga Khan mekĩrĩte KBC. Niĩ ngĩona ngari yakwa nĩ ũcini, ngĩũria babasi karĩ kĩ, nĩ ĩno akĩrĩ ngari? Akĩnjĩra Ngai maũndũ marĩa mekĩkĩte na gũkũ rĩ, kwanja rĩu we anjĩraga nĩni na no igua niĩ nĩ niĩ ngorirwo ũragĩte nginya thigari. Ndatua gũcukia magũrũ ngĩrwo we Ngai haha rĩ hena wheelchair. Ngĩra babasi ma ĩno ndĩgakorwo nĩ yakwa, akiuga nĩwe ĩrarekũrehire hwaĩ no no thaa ici tũtiũĩ nĩkĩo tũgwetereire ũkire tũmenye kana nĩ ũretwa. Ngwĩre rĩu ndĩramũhe rwano rũu nĩ ũndũ wa ngari na nĩ ndĩrenda kũrĩkia. Kĩona wheelchair, ndagĩtarĩ oka akĩiga atĩrĩrĩ, ameamka Haya, mpeleke msalani. Niĩ ndonire ndoyanĩrwo ngĩigĩrwo wheelchair. Ngĩmenya niĩ nĩ ndoja. Ndauma rĩ, mũndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra umekojoa vizuri? Ngĩmwĩra eh. Akĩnjĩra basi we hauna ajali. Kama ungesema hapana, hiyo ndio ajali kwa mwanaume. Nĩ ndagĩthire na macira tũgĩgĩcira na Ngai akĩndeithia cira ũcio ũgĩthira. Ngari ĩyo rĩ, niĩ ngiuma ndauma thibitarĩ ndaumire tondũ ndekire accident Wednesday, mami agĩkua Sunday. Nĩkĩo wonaga mbica-inĩ cia mathiko ma mami ndĩna maplasta njikarĩte ũũ. Actually thuti ĩrĩa ndagũrĩirwo yatinĩtio ũũ nĩgetha moko maingĩre, arabu ĩkanyitwo na thĩiniĩ na mbini. Wetheka biũ we, hatiarĩ hega. Ngari ĩyo ndathire Pangani tondũ nĩkuo yaigĩtwo police post. Ngĩrũgama he ngari yakwa. Woria ciahĩtũka igĩrĩ ngiuga ciuga atĩ aye mwenye ipana iko. Ngai. Na nĩ niĩ ũrecia andũ makiuga ngari ĩyo ndĩrĩhwo rĩ na wĩ hau rĩ. Ngai nĩ akĩndeithirie ngari ĩyo rĩ, insurance nĩ mandĩhire. Mandĩha makĩngũrĩra Mark X njerũ. Nĩ ndĩra froze ona ndĩna ruo rĩu. Na reke ndĩmwĩre arata nĩ ega, ndeka accident hĩndĩ ĩyo yothe ya mathiko David Mambo aheire Probox kuma mũkũrwe-inĩ, nĩyo ndaikarire nayo nginya tũgĩthikana na ngĩrĩhwo ngari, ngĩmũcokeria ngari yake. Nĩkĩo ndĩmwĩrire everybody is important. Na niĩ ndiriganagĩrwo, nĩ ndirikanaga ngĩgũrwo Mark X njerũ, ngĩikara nayo, ndaikara nayo, ndahũra nayo maraundi. Mark X ĩno ũrĩa yarĩ kuga atĩa hĩndĩ ĩyo. Na niĩ ngĩikara nayo, ngĩikara nayo, ngĩmĩthinga Joel Mũcembe ka. Ngĩgũra Prado. Enda gũkuonia levels in life, tiga gũkenio nĩ results. Kenio nĩ kĩ? Ngĩgũra gĩprado gĩkĩ ona kĩandĩkĩtwo Kengei Live. Ndahũra nakĩo, ndahũra nakĩo, ndahũra nakĩo, ndahũra nakĩo, ndahũra nakĩo. Ndagũra ndakĩ, ona ndagũra Mercedes igĩrĩ. Kĩu na ngĩamba gĩkĩhe mũthee. Ndakĩhe mũthee nake Ngai anjiguĩra tha. Mũthee arĩra maithori macio ngĩamba to macokire na V8. Bwana Yesu asifiwe sana. So we no wone Pastor Ben wĩrirĩrie results ciake cia thaa ici, ũriganĩrwo he process. Andũ matirenda process, watu hawataki. Mathai nĩkĩo ũrona thaa ici mũirĩtu arenda oke emandĩkĩrĩrie harĩ we, ũmũne mabia o rĩmwe, agũre ngari, aige kĩbotiki, aige gĩcaruni, no we ndarenda kũmenya ũrutĩte ciaku kũ. Ndikana nĩ mũranyita, ndarenda kũmenya we rĩ ũrutĩte ciaku kũ. Aca ndũĩ kaba kwarĩ mũtungatĩri wĩra wake nĩ gwĩka atĩa, arenda ũguo. No we Pastor Maina ndarenda kũmenya rĩrĩa mwamenyana na Wakang'ata 1991 nĩkĩo wekaga OC, kĩrĩa OTC, ndarenda kũmenya. No ũkenio nĩ results, but remember there is a process. Amen. Ndĩkie na ciugo ici tũhoere Daudi, ithe tigo rĩu nĩ thaa njega cia gũthiĩ gũkoma. Daudi tene tene Ngai thaa 7. Amen. Thome mũhari wa 24. Amen. Thimo 14 tũrathoma mũhari wa 24. Andũ arĩa ogĩ ũtonga wao nĩguo thũmbĩ yao. Amen. Inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ, ũtonga wanyu ũbatiĩ gũkorwo wĩ kĩ? Ndũkananyarare mũndũ mũtongu kana uge nĩ mwĩtĩi. Ũtonga wake nĩguo thũmbĩ. No irimũ rĩ imenyekaga nĩ ũndũ wa ũrimũ wacio. Mũndũ ũrĩa mũtongu ũtonga wake nĩguo thũmbĩ yake, ĩndĩ mũndũ kĩrimũ rĩ amenyekanaga na ũrimũ wake. Daudi ndakũhoera Ngai ũyũ wacokerera gwĩka, Ngai aũhe riri, Ngai aũhumbe favor, ũtuĩke mũndũ mũtongu ũgĩe thũmbĩ. Na nĩkĩo Kamaru ainire akiuga, ũranjĩra nume gĩtonga nĩkĩ kĩangĩa ndĩ ndarĩa. Ndukanarume mundu Mathai tondu wamuona na ngari njega, tondu wamuona na nguo njega, tondu wamuona na muciĩ mwega, tondu wamuona na ciana thaka. Utonga wa mundu niguo thũmbĩ yake. Uguo mundu ucio wamuona akenete ni thũmbĩ yake igirire ki. No kĩrimũ rĩ kĩmenyekanaga hĩndĩ ĩyo kĩraruma mundu ucio mũtongu. Praise the name of Jesus. Nikio thaa ingĩ njĩraga Karango wekira. Karango warumwo ndĩmwĩraga kira, tondu utonga ucio waku ũrarumĩrwo nĩguo thũmbĩ yaku. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mwarathimwo, nĩ mwaigua wega. Rĩu Ngai amũrathime. Inyuĩ mwaririkana gũkundia Daudi tũmaĩ, gĩkombe kĩanyu kĩrothagathagwo gĩa gũkundio tũmaĩ. Kĩrĩa wamũhe kĩnini, kĩrĩa Ngai kĩrĩa gĩatigara, Ngai arokĩmenyerera. Ngai aroreka gĩthereme na muoe ciugo ici na wĩtĩkio, tondũ nĩ mũkaririkana hĩndĩ mwaikarire nduma-inĩ mũnyitĩrĩre ũmwe wanyu. Nawe Daudi ngũthaithe ndũgaconore andũ aya. Nĩ ũru mũno ũgatũcokia ningĩ o haha tũrugũrie kĩndũ kĩngĩ. Ũtwĩre ningĩ tũcoke haha wĩna kambuni ĩngĩ anga matumbĩ anga kĩ. Ũbatiĩ gũtwĩta haha tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa kambuni ĩno gũtherema. You have a very productive woman, nĩ egũkũnyitĩrĩra na ũkamũthikĩrĩria. Thikũ ici ndĩramenyire gũthikĩrĩria mũtumia nĩ ũgĩ. Athuri arĩa kĩgu matithikagĩrĩria kao. Niĩ korwo ndiathikĩrĩirie Joy gũtingĩrĩ JCM. Nĩwe wanjĩrire, babe, coka kanitha, Ngai nĩ akũhete kĩrĩa gĩothe mũndũ eriragĩ. Ngai nĩ akũhete mũciĩ, nĩ akũhete ngari, nĩ akũhete kĩ, gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ. Coka ũkamũtungatĩre. No nyende gũkuona na akĩorota mbica yakwa ndĩ na nguo cia kanitha cia deacon. Kĩnjĩra no nyende kuona ũhana atĩa. Harĩ nĩ rĩarĩ ihinda iritũ mũno gũcoka kanitha, no ndamũthikĩrĩria ngĩigua nĩ aramenya ũrĩa arauga. Itangĩathikĩrĩria mũtumia wakwa ũmũthĩ gũtingĩrĩ JCM. Sometimes atumia nĩ mathikĩrĩrio. Nĩ meke atĩa? Nĩ harĩ kaũndũ moĩ, na nĩkĩo magwetirwo behind every successful woman man there is na bado behind a destroyed man there is still a woman. There is a destructive woman behind. Ndĩrenda Daudi mũke haha nĩgetha tũhoe. Atungatĩri arĩa me gũkũ kai no twehererio gaka. Amen. Tũhoere mũthuri ũyũ na mũtumia wake. Tondũ rekei ndĩmwĩre, mũndũ wĩriragĩria kũruta wĩra niĩ njugaga ageka atĩa? Agasapotwo nĩgetha arute wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Rĩu nani ingĩgũra ngora cia 50,000 githĩ ti njega? Tiguo? Ĩni. Tondũ ndirenda mũconoke na ndĩrenda mũgeka ũndũ, tiguo? Rĩu mwende kana mũtiende, mũtirũgama na niĩ ndũgame, ũmwe no nginya aturie kĩ? Kana mwĩũke niĩ ndurie maru, ndĩmũhoere mũrũgamĩte. Amen. Ndũng'ũ ndiũĩ kana nĩ ũnguĩire tũguta. Rĩu wakĩona. Ona ũngĩmona na cuba ona kĩrĩa ũkuona na ihenya, teng'era na niĩ ndaihie mahoya. Itiguo? Amen. Rĩu na inyuĩ mũkire rĩ, gũtĩĩa Ngai nĩ kwega mũno. Tondũ to Daudi ũramũkĩra anointing ya ũtukũ ũyũ, na mũtikareke Daudi amũkĩre kĩrathimo e wika. Onawe ũtap anointing ya gwĩka atĩa? Ya kũruta wĩra. Amen. Ĩtĩkĩrai twerekerie famĩlĩ ĩno moko nĩgetha tũmahoere. Let us pray. Father, In the name of Jesus Christ. This morning, we come before you because we honor you. We love you. You are our place of refuge. Na tutire kundu kungi Mwathani tungithie. Tutire handu hangi tungitwara makaya na mateta maitu maiguo. No twakwariria Mwathani uga ni ucokagia mahoya. Ngai ithuĩ wĩra witũ augire tũkũrehagĩre mĩrigo itũ ũgatũkuĩra, na to mĩrigo augire yothe. Rĩu nĩ twagĩũka Mwathani kĩroko gĩkĩ kĩega, tondũ ugaga kĩroko nĩkĩo ũkwarĩria mũndũ ndeto iria njega, na ũgatwĩra tũtege matũ wega rũcinĩ, tondũ o kĩroko nĩwerũhagia ũndũ. Ndungata ici ciaku Daudi na mũtumia wake maturĩtie maru mao ma ngoro na ma mwĩrĩ, makwĩhokete mũno Mwathani atĩ nĩ ũkũgĩa igũrũ rĩa ũndũ ũrĩa mambĩrĩria ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩ kĩoneki Mwathani kĩarigicĩrio nĩ andũ aku nĩgetha kĩriũkio. Ndagũthaitha matigaconoke. Ngai kũrĩ andũ meheana ona maruta mũno nĩgetha andũ aya macoke wĩra. Gũtirĩ ũndũ Mwathani ũkinyanagĩra ũtendete. Cokia andũ aya wĩra. Restore this family's business. Ngai nĩ ũheanaga kĩambĩrĩria kĩerũ. Ona andũ aingĩ arĩa maikarĩte marĩ ega, they are sitting on their second grace. Mwathani ndagũthaitha ikarĩria andũ aya neema-inĩ ĩngĩ, na ũreke ĩrute wĩra maica-inĩ mao. Mathiĩ gũtuma nguo, Ngai mahe favor. Favor their cloth line. Ũromahe arata a ngoro yao, andũ mekũma support, andũ mategũturwo nĩ kĩrathimo kĩao, andũ megũkenio nĩ wĩrutĩri wao. Ndagũthaitha Mwathani metĩkĩrie marute wĩra rĩngĩ. Thũ cia mũndũ itikenaga rĩrĩa mũndũ aragacĩra. Ona kũrĩ andũ magire gũka tu tondũ nĩ arata ake, no nĩ thũ ciake ngoro-inĩ. Ndagũthaitha Mwathani andũ aya kĩoneki gĩkĩ megũcokia, ndũkanamaneane moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire kũninana, arĩa makombagĩra mũndũ nĩgetha athĩne, arĩa moyaga indo cia mũndũ matekwenda gũcokia, arata arĩa Mwathani mokaga mehithĩte ũrata-inĩ makenda kũmanyamaria. Ngai ndũkareke mamakuhĩrĩrie. He Daudi arata mekũmũmĩrĩria. Mũhe mũtumia wĩna ũũgĩ Mwathani ũyũ ũturĩtie maru haha, ũkuonera mũthuri harĩa atangĩkinyia maitho. Nake Shaitani tũkwenda kũmwarĩria, tũmwĩre ndekũhotana na ndekuona mwanya na ndekuona handũ wĩra-inĩ ũyũ ũrambĩrĩrio ũmũthĩ. Ndendete ũgacĩru, na tondũ ũkagehithanĩtie na andũ, Ngai mamũranie mũgui wa mbara ndũkagacĩre. Na waya Mwathani ũmaime gũtũ gwa kũigua maũndũ marĩa maragio moru, ũmahe maitho ma kuona maũndũ marĩa monagwo mega. Ĩkĩra moko mao ũhĩgĩrĩru. Refresh their minds. Mwathani mahe designs iria igũkenia andũ kuma meciria-inĩ mao. Harĩa megũthiĩ Mwathani kwambĩrĩria wĩra ũyũ, nĩ ndahetĩria favor. Nao Mwathani ndahoya ũmahe kwĩhokeka, mehokekere customer ciao, mehokekere mbeca ciao, ona mehokekere wĩra-inĩ wao. Watwĩra mũndũ aruta wĩra na kĩo nĩ agatonga. Mwathani kĩo kĩu gĩkĩre hinya moko-inĩ mao. Waugire nĩ ũrathimaga ngwatanĩro, Twamahoera twĩ ngwatanĩro. Marotherema. Ugai marotherema. Ugai marokinyanĩra. Ugai maroteithĩka. Ugai marotonga. Ugai marothiĩ kũraya. That is a unison prayer, Father. Remember them. And how we bless them. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. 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 Because of this anointing, Ngai aromuhe grace ya kerĩ na amuhe ina hinya. Amen. Amen. And now it is my pleasure to officially launch Okaiha. It is my duty to officially, amen. Nimukura ruhi twa twekate. Nimukenera kirathimo kiao. Nimukenera kirathimo kiao. Nigetha nake Ngai amurathime ni gukenera kiene. When you celebrate others, you shall be celebrated one day. Amen. Ona inyuĩ mũrũgamĩte, may you enjoy God and see him. Arĩa mũraigua ta mũtarĩ mweke-inĩ, may you get a secondary grace. Amen. And now, by the grace of God, we officially launch. We now officially launch Daudi wa Chris Clothline in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. And whatever that God has established, it will never fall. Riu ni ndamunengera hinya na wathani ni undu wa maguta macio. Go and conquer the world. Thiei muhutie hau mwire Ngai undu muhutĩtie na maguta bana ĩyo yanyu. May God lift your banners. May God fill up your horns again. Amen. Ramai hau muhurwo mbica. Amen. Aya, tungatĩri mũtigoke tũkĩhũrwo mbica na andũ aya. Amen. Amen. May God bless you and God do you good. Thank you, Karango. Asante sana. Thank you muno Reverend Ben. Ngai witũ arokũrathima mũno. Tũthiĩte kũrĩkĩrĩria na ngwĩhoya tũmũhe ndagĩka less than 5 tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ tondũ tũrĩ gũkinyia hau na ndungata ya Ngai nĩ yatũrugũrĩria kambuni ĩrĩa ĩgũtũmĩte tũke gũkũ nĩ njũĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Harĩ andũ aingĩ moka thutha ũyũ na arĩa moka hĩndĩ ĩyo Reverend Ben akũhunjagia no ngwenda moke na haha mbere na ihenya tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na Ngai nĩ ekũmũrathima. Mwĩkũ nĩnjũĩ harĩa andũ moka thutha ũyũ Reverend Maina o hanini tu tũtigũikara rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Harĩa andũ moka thutha ũyũ Ngaruia nĩ akorwo athiĩ. Thank you so much. Ngwenda tu kũmũria request ĩmwe tu o ũguo Reverend Ben atwĩra hatirĩ bata ũthiĩ ũkagũre kĩndũ kũraihu na mũrata waku nĩ arakĩendia na no ũgũre ũmũ support na ũmũkũrie ĩkana itiguo madamũthaitha rekei tũkũrie andũ aya aitũ ndũngĩmũgũrĩra ithatũ nguo na ũmĩ post age customer 10. Daudi nĩ tũgũkũnyitĩrĩra na onani no ngũgũrwa onani no nginya ngũre nguo ĩmwe hau ketha ndĩganithie ngiuge ũrĩa mũkũrinũ witũ agĩthondekeire nguo njega. Ngai witũ aromũrathima. Ngwĩciragia mathaa nĩ mathiĩte mũno na Daudi andũ aya no nemwo nĩ kũmaiga mũno, no nemwo nĩ kũmaiga makĩria ma ũguo, no niĩ nĩ ngwendaga tu ngũhe tu o ndagĩka 2 tu ũcokerie andũ aya ngatho na arĩa othe marĩ online nĩgetha ona Reverend Ben ona ingĩcoka ngwĩtĩkĩrie hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkũigua atĩ Daudi onake nĩ atambũra atĩ kuma Naikuru nĩ ngũmakaga tondũ nĩ ngũragia Hiramu ma biũ biũ nĩ akũhota gũkinya. Hiramu akanjĩra nĩ aroka. Thengio. Koguo ndocoka ngatho he aini aigana ũna Karũĩgĩ na angĩ erĩ acio angĩ nĩ tũkaina ũhiki-inĩ wa Daudi. Thengio ũrĩ o hakuhĩ na tũrekerwo kũrĩa JCM. Mwathani arogocwo. Mũrĩega rĩngĩ. Hĩ nĩ mũngenetio biũ. Thengio Reverend nĩ gwĩtĩkĩra gũka tondũ nĩ njũĩ ti kawaida na nĩ njũĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ busy tondũ rĩmwe nĩ tũgĩtindaga nawe na wahota gũteng'era ũguo. Thengio Ndũng'ũ tondũ nĩ njũĩ nĩwe teng'eririe ngari biũ nĩgetha gũtigĩrĩre o mũndũ wothe woka Ngai amũrathime. Maathai we mũndũ ũmwe wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Angĩkorwo andũ othe makoragwo mahana Maathai gũtingĩrĩ mũndũ ũngĩkoragwo na thĩna tondũ nĩ tũngĩnyitaga itemi mũndũ ũcio ũngĩ ũgatigĩrĩra nĩ atherema na nĩ athiĩ na mbere. Reverend nĩ atwĩraga mũno ndũkananeke mũndũ akorwo na thĩna wĩha wĩ hau na nĩ atuonereirie kĩonereria kĩega. By the way kuma thiĩ kũu nĩ thomete kanitha mahinda mau mothe tondũ ngĩkũrĩte ndĩ mũkũrinũ onokorwo gwitũ no niĩ mũkũrinũ na my brother harĩa marĩ erĩ ũkai haha ndĩna my brother gũkũ na my sister gũkũ no wega gũkĩmuonia ndagĩka ĩmwe ngĩrĩkĩtie. Gwitũ no niĩ mũkũrinũ no matukũ marĩa thomete gwa kũrinũ kaba marĩa thomete JCM ma nĩ kaba kuga ma nĩ tũro kaba kwaria ma ibu handũ ha kwĩrirĩria marĩa thomete gwa kũrinũ kaba kwĩrirĩria marĩa thomete JCM tondũ mena umithio ma JCM na ti mahinda manene. Niĩ ndathiĩte JCM ndĩrathiĩ kũnyitĩrĩra mũrata wakwa tondũ nĩ ndamũmagĩrĩria ngamwĩra nĩ ngoka na ciana ciakwa na mũtumia kamera ĩkoywo harĩa tu no mũthenya wa ũmũthĩ ndikauma JCM ona mauga nyume niĩ kaĩ nĩ kũu ĩ kĩremba nokĩo ngũikara nakĩo tondũ mũkĩnjũĩ ũguo na tũkĩheagwo ihinda JCM koguo kai andũ a JCM nĩ kwega na nĩ kũndũ gwa bata. Ũyũ nĩwe my brother wa gatano kuma harĩ niĩ etagwo Daniel wa Kaba. Ũyũ nake nĩwe witũ wa mũico nĩ wa gatandatũ. Maathai ũyũ nĩwe ndĩrakwĩraga ũhoro wa thitima nĩtũrarĩtie ũhoro ũcio ekĩte wĩra ũcio no nake ingĩona agĩthiĩ terebu ĩngĩ no ngĩkene tondũ nĩtwakĩhũthanĩria. Ũyũ nĩ hĩndĩ arekire form 4 koguo akĩrĩ o mũnini. Ũyũ Gĩkũyũ-inĩ Gĩkũyũ-inĩ naye gũtiĩragwo nĩ gũkĩrĩ mũtumia wa mũndũ. Ũyũ nĩwe mũtumia wakwa Gĩkũyũ-inĩ tondũ nĩwe ũtuĩtwo nduĩtwo guka ũrĩa wa baba nake agagĩtuo mami etagwo Njeri. Acio nĩo mahotire gũka acio angĩ erĩ rĩ marĩ o kũrĩa Kĩnangobu. Na mami witũ andũ aingĩ anyu nĩ moĩ ndakoretwo akĩigua wega koguo nĩkĩo matanagĩũka rĩu makĩrĩ o mũciĩ na mũthee no maũndũ maya mothe nĩ manyitanĩire naniĩ igana kwa igana koguo nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mage gũgĩũka na Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩndĩraga ciugo nyingĩ cia kwaria nĩ kũhotwo nĩ wendo wanyu andũ a JCM mũrĩ a bata na inyuĩ mũngĩkagĩa na kaũndũ Mũnjage no mũmenyire no anga gũkorwo kwĩna kĩũndũ hihi itangĩhota kwĩgirĩrĩria ndĩkoragwo hau. Maina wa OTC mbara ni itũ nawe nĩ yathira ũmũthĩ. Itũ yathira ũmũthĩ. Na nĩ ndĩrakwĩrĩte April nĩ mandekagia kidogo. Ĩĩ no nĩ ũmarũgamĩrĩre woka gũikara hau Ngai akũrathime. No naniĩ gũgĩũka gwaka kanitha nĩ ngũka tondũ wĩra wa Ngai nĩ twendete gũkĩruta. Koguo nĩ tũgũka hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ngai amũrathime. Karangũ kũrĩ andũ mataretĩkagia biũ nĩ ũgũka na makanjĩra Karangũ ndangĩũka no rĩu nĩ mwakĩona Karangũ ya thank you my brother na ndũrĩ wandekia na nĩ tumĩte kũndũ kũnene twanenda kũhĩtithanio na andũ nĩ na Karangũ no tũtikahĩtania tondũ wa kũrĩa Ngai atũrutĩte. Ngai wa mũrathime na ndakananeke wage kĩrĩa gĩothe ũrĩmũhoyaga. Thank you. Asante sana. Kwenda tũrĩkie ona mũnjĩtĩkĩrie ona iria aini arĩa matekũinĩte ĩtĩkĩrai rũciũ nĩ kanitha. Nĩ ũgathiĩ kanitha ũine biũ. Ĩ kana tiguo? Daudi ithuĩ nĩ tũkwendete na ngwenda gũkwĩra ũũ ona kũu kwa mbere ti kũũru nĩ mũthenya wa mũndũ ũkinyaga na mũthenya ũtakinyĩte ona ũngĩũringĩrĩria ndũngĩka atĩa ndũngĩkinya. Nĩ tũkwendete mũno na Ngai akũrathime. Mũnjĩtĩkĩrie tu tiga gũthiĩ tũkĩhoya mheshimiwa maitũ kanini. We madam tunaomba kujia maombi ndĩrenda tũhoerwo na tũheo kĩrathimo. Ĩtiguo andũ a Ngai na nginya arĩa marĩ online no nyende kũmera ũũ ĩno nĩ kambuni itũ ya DLC na tondũ nĩ mwaigua me harĩa TLM ndamũthaitha rekei tũmanyitĩrĩre. Namba ya Daudi ĩ hau ya 0723 496 005 ona no wage gũtũma support ũmũhe wĩra. Ĩ kana itiguo? Niĩ njugaga atĩrĩrĩ ta rĩu no wage kũhe mbeca ũnjĩtĩre handũ ndute wĩra nyone kĩ mbeca ithe ndwakĩndeithia. Koguo andũ aya Daudi ona mangĩkũhe order ũtumĩre twana nguo ũmatumĩre nguo magũteithĩtie gũkĩra gũkũhe 1000. Koguo ndamũthaitha rekei tũnyitĩrĩre Daudi na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na gĩtĩo kĩnene. Niĩ nĩ ngũiguithĩkaga Reverend Ben na nĩ harĩa hothe twacemania ndirĩ ndenda ũthiĩ ũtatũhete kĩrathimo ti wega. Rũgamai na igũrũ na maguta marĩa ũtigĩte nĩ makũrathimaga. Woka watũhe kĩrathimo tũkũinũka tũrĩ arathime. Ĩ kana itiguo? Eni kai tũinũkanie twĩ hamwe. Amen. Kai twĩre Mwathani nĩ wega. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twagũtĩĩa mũno. Thengiũ nĩ kũiguanĩra tha. Gĩkĩ nĩ kĩonereria Mwathani atĩ tha ciaku irĩ o muoyo na ũcikinyagĩria mũndũ wothe ihinda rĩake rĩrĩa wenda. Andũ aya Mwathani ndamahoera kĩrathimo. Na watwĩrire Mwathani ithuĩ tũreha magongona gwaku twagwĩta nĩ ũgatũigua. Ũngĩona arĩ wega Mwathani ũndeithie kũrĩ andũ aya mandathimĩre. Ũndũ ũrĩa wothe mũndũ erirĩirie Mwathani mahe ihinda rĩtanathiĩ mũno. Ũrotũma makenere Mwathani ũtũũro ũyũ. Arĩa mendete kũruta wĩra Ngai matongie nĩ ũndũ wa kĩo kĩao. Arĩa maheanaga marathime. Arĩa manyitagĩrĩra arĩa angĩ Ngai marathime. Thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa maikarania na ithuĩ online. Ona metĩkia Ngai atĩ no ũcenjerie mũndũ mũtũrĩre na mũthenya ũmwe. Ona Mwathani tũrĩ wĩtĩkio-inĩ na maguta maya marathiũrũrũka ũmũthĩ ma kwambĩrĩria mabiacara arĩa matarĩ reke mambĩrĩrie. Ngai witũ mahe ũhoti no mekĩre magũrũ ma kũhiũha. Ĩkĩra magũrũ mao mĩtũkĩ. Let there and they experience the God speed. Rĩu rathima andũ aya Mwathani magĩthiĩ mamenyerere. Wona makinya na thayũ nĩ njũĩ ngoro-inĩ ciao nĩ mariuga nĩ wega. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Ithuothe tũrĩ hamwe naguo wega. Rĩu iyũkia kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na kĩinũkanie hamwe na inyuĩ ona kĩmũikaragie rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Angĩkorwo nĩ ũraka, angĩkorwo nĩ ũraka o ndagĩka ĩmwe kairĩtu ũka na ihenya ũteng'erete garĩa getagwo favor ũka. Reke tondũ ma nĩ kanjĩrire karangũnjugĩra tu na nĩ ndiganĩirwo gaka kendagia icicio. Angĩkorwo ma nĩ ũraka Na nĩ gatũhoya wĩra wa icicio. Ithuĩ twamega tũgĩ titika JCM. Ũka kairĩtu gaitũ Favor. Ũima ũka. Pole sana ũka. Nĩngĩariganĩrwo mwana witũ na nĩ ũtukũ, ũtukũ nĩ ndiganagĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndakena mũno nĩ ihinda rĩrĩ no njũkĩte kũndũ gũkũ gwĩgwĩtwo Rainbow nĩ njiguire gũcokia ngatho tondũ my journey after form 4 I landed here. Haha niho ndagĩire confidence ya kwaragia na andũ. Ndokire ndĩna mĩaka 17 ngĩingĩra obici ya HR na ngĩmũhoya wĩra na ndiacokire itarĩ. Ndahoya wĩra wa gũthambia gũkũ akĩnjĩra thutha wa thikũ cigana ũna you don't deserve that favor. Akĩpromote ngĩambia kũruta wĩra wa service personnel. From that to whatever I've developed to be today, even at my early age, I feel that I have to say thank you to Rainbow. Thank you so much for those who have supported David, and may God do something great for you. Thank you so much for your attendance. Mungu awabariki sana. My name is Favor, and Mungu awabariki sana. Ngai witũ aromũrathima mũno. Njĩtagwo Karango wa Mũraya. Nĩ tũkonana kũndũ kũu kũngĩ, tũkonana kũu kũngĩ gwa gũkenwo.